Muingi wa Kanyanyaine unyitanĩire na atongoria matiganĩte kumenereria itua rĩa mbunge ya kaunti ya Murang'a rĩa kũingata MCA wa wadi ĩno Grace Nduta kana City kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na Mũrunawe Betty Maina maugĩte gũtirĩ ihĩtia MC ũyũ ekire nĩ gũtetia ũrĩa thibitarĩ cia Murang'a cirĩ. Ndeto iria arathitangĩrwo arĩtie thĩinĩ wa social media na arĩtie ndeto ciĩna ũma cia kuga atĩrĩrĩ thibitarĩ iria twĩna cio citirĩ na maũndũ makinyanĩrĩte twarĩta rĩrĩa gwĩkana mara violate freedom yake ya speech na expression. Mahetia marĩa manene arekire marĩa maratũma marakare na mafure nĩ kuga atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na priorities ona tũgĩkaga miradi ĩrĩa ĩngĩ ya thirikari twanjĩrĩrie na thibitarĩ. Twendere kwĩra assembly ya Murang'a ĩrugire tũtikĩingĩra wĩra wao, tũtikũingĩra wĩra wao mathibitarĩ, tũtikũingĩra wĩra wao ũrĩa othe mareka, no wĩra wa kĩhoto kĩa mũtumia ũmwe wa Murang'a kana kĩa mwana ũmwe wa Murang'a kana kĩa mũthuri ũmwe wa Murang'a nĩ tũkũingĩrĩra. Maugĩte nĩ kĩeha kuona MCAs mbunge-inĩ ya Murang'a magĩũkĩrĩra Mũrunawe makiuga kũu nĩ kũhotomia ihoto ciake. Koguo niĩ ndarora ngona speaker na leader majority mararia kĩmwe. Gĩtĩ kĩu acarĩirio nĩ a City, ndacarĩirio hũrĩ atumia, ndacarĩirio hũrĩ mbuĩ njĩthĩ, acarĩirio nĩgetha aruta wĩra. Rĩu maugĩte ta kĩama kĩa mbunge atumia gĩake Wopa nĩ makarũrũngana nginya mbunge-inĩ ĩno mũthenya wa kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatithio. Nĩ magoka matũtware assembly ya Murang'a gũcaria kĩhoto kĩa andũ a Kanyanyaine mũgoka tondũ gĩkĩ gĩtĩ ti gĩa gũthukĩrwo, ti gĩa kũheo mwaheirwo, nĩ gĩa gũthurana. Nĩ tũraria kĩmwe andũ a Kanyanyaine na inyuĩ mwaheire ũyũ kura mũkĩra andũ matoĩ watho makamũingataga rĩrĩa ihoto cianyu irarũgamĩrĩrwo nũ kũrĩa kĩgaywo rĩ ya Kanyanyaine rĩ no ũrarũgamĩrĩra tondũ nĩ mamũingatĩte. Muingi wa Kanyanyaine ukiuga MCA wao arega gũcokio mbunge-inĩ onao mekũrũrũngana nginya mbunge-inĩ ya Murang'a. Pia katika hii hospitali yenye iko hapa Kanyanyaine Health Center saa hii hata graphs hakuna. Sasa kama ni kitu kama hiyo inafanya asasipidiwe, sasa sisi hiyo mambo tumekataa. Tumesema hiyo kama ni hiyo sisi tutaandamana mpaka kwa county tuende kwa assembly. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.